Akiaria mwena wa gĩcũa-inĩ Mũngeong nĩ orĩtie katiba ya Kenya gwĩkwo mogarũrũku nĩguo kũgitĩra andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Oho nĩ orĩtie rũhonge rwa magoti gũtiga mbara cia gĩcunjĩ kĩrĩa maraheo kĩa mbeca nĩ thirikari nene na kũrutĩra mũingĩ wĩra. I think every constitution and every law ought to be informed by the wishes of the people of that nation. It always takes the citizenry to determine what is best for them. Nobody from outside must ever come and impose their own desires upon the citizens. Kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũcokia riri wa hũgũrũrũ cia Lake Naivasha. Akiaria na andĩki a mohoro mwena wa Naivasha, Gavana Lee Kinyanjui augĩte thirikari yake nĩ ĩheanĩte notithi ya ũmomori wa mĩako ĩrĩa ĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ. And so as a county, we have taken it upon ourselves to ensure that any member of the public who wants to enjoy a public heritage like the Lake Naivasha has access and does not need to pay anything. So we're opening up a number of corridors. Today we visited Kehoto, but we'll be opening up many others. We'll develop those areas to be public parks where school children can go, where people can go and take a ride on a boat, and also to help the local community to exploit the huge economic potential that exists in the lake. Na tukiringa kaunti-inĩ ya Laikipia, minister wa kĩgĩna na ũthii wa nambere kaunti-inĩ ĩno nĩwe Mũrũnge Ndaĩ, nĩ augĩte kaunti ĩno nĩ ĩrekururia harĩ ũthii wa nambere kuona nĩ ĩrarandũra makĩria ma ciringi bilioni 3 iria aikari a kaunti ĩno matarĩhĩte. Akĩaria na andĩki a mohoro, Ndaĩ nĩ ekĩrĩire mũkana andũ arĩa mena mathirĩ maya kũrĩha na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Anybody who has not paid their rates should do so immediately, because this amount would go a long way in building more roads, drilling more boreholes, giving out bursaries, or generally improving the lives of the people of Laikipia. Na tũgĩtiriha, rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ hamwe na rũhonge rwa ũgitĩri kuma kaunti-inĩ ya Narok nĩ mahithũkĩtie itingĩ cia mĩtĩ ya cida ĩrĩa ĩkĩrĩirwo mũkana na thirikari. Itingĩ ici ihithũkirio mwena wa nduka moja thutha wa mũingĩ kũmenyithia mabitha a thirikari. Bigisheni ĩno ĩgũtongoretio nĩ Mwai Mũrũngarũ nĩ ĩhithũkirie itingĩ 1250 na oho kũrutĩra mũkana ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana mĩtĩ ĩno nĩ ekuoerwo ikinya irũmu rĩa watho. And we have reason to suspect that this cedar post came from Masai Mau, that we are having an operation of trying to rescue the forest. So we are very happy for this multi-agency team that came very fast. And we are able to intercept this cedar post. So far we have not had any arrests, but we are pursuing. Oho, mũragũri nĩ augĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũgitĩra mũtitũ wa Masai Mau, na oho kũria a Kenya mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.